Matura matiganite ma Gatanga ya Kianda kuria ni wadi ya Ithanga na Kakuzi Mitubiri maturaga magumeirwo ni thina wa riũa inene na matura maingi makigomerwo ni ng'aragu Ithanga ritiriganagira. Kuringana na abitha munene uria urugamirire maundu megie mimera, muingi wa icigo ici ndugethete irio cia kuigana imera inya kirumaniririo kuona ciumagira migunda ni wagi wa mbura ya kuigana. Na nundu wa uguo rira rikoretwo rigicenjia hari imera inya arimi Ithanga ni makoretwo matari na irio na ni undu ratuthinagia muno ta ministry ya urimi. No thina uyu ukirie gukinya muthia amu tabarira ya mai ma kurima ya muigana wa ciringi milioni 600 riu iri gicunje kia 80. Mradi sai iko 80% project na by 2 months mheshimiwa vile amesema tutahakikisha watu wapate maji wa kulima. Kuringana na mubunge wa Gatanga Edward Muriu, tabarira eno ikuguna micii 1,000. Thutha wa meri ta iri uguo micii makiria ma 1,000 thiini wa itura riri ria Kakuzi Mitubiri kundu gwitagwo Rufiro mai mathie Ngatho makinye mwena wa Mute makinye Silanga makinye kwa Jimmy rugogoro ruothe niko gakoro mai bacio mothe nimako makinyite na andu mamberie kurima. Aikari aria twaraniirie nao matariirio ria magumagirwo ni kigiriko kia mai ma kurima makiuga ni mehariirie gucoka migunda wona makinyirwo ni mai ma kurima. Andu marime piu na tondu migunda itu ni minoru mahote guciarithia irio nyingi na mahote guteithia nginya matura maria mangi ma rugongo Gatanga. Maji itatusaidia sana sana kwa vile hapa mashamba yetu ni kubwa na yenye rutuba na tutafanya kazi nzuri. Ino ni imwe ya tabarira iria irakinyanirio ni thirikari nene kuhitukira ministry ya mai na yarike kuhe matura mayo thio mweru. Na ndirahoya Ngai ati thutha meri iyo iri President Dr. William Samoei Ruto ngumurehe guku oke higure muradi wa mai wa kirwitagwo Ithanga Kakuzi Mitubiri water project. Wona tabarira eno ya mai ma kurima yarika thina wa ng'aragu Ithanga na matura maria marigiceirio gukorwo ri ng'ano cia marimo. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.